Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra kumagia kaũntĩ ya Murang'a, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Gũkũ nĩ Kware-inĩ tũkire mũthenya ũmũthĩ. Tuoka nĩ tondũ hena rũgano twĩrĩga gwĩka thĩinĩ wa Kware ĩno ya Kandundu, harĩa twakorire twana getagwo Mwash, na twakora kana kau getagwo Mwash tũkĩona gakoragwo gakĩhũra mahiga harĩa ũguo. Na niĩ nawe tũkĩ decide nĩ tũgũkorwo tũgĩakĩra ciana icio nyũmba, na tũkĩmakĩra nyũmba, na twarĩkia kũmakĩra nyũmba na tũkĩmahingũrĩra. Rĩu nĩ tondũ wa gũikaikaranga, o ta ũrĩa ũyũ nĩ mũtugo witũ, tũikaikaranga tũgathiĩ kũrora andũ arĩa twanateithia, ũrĩa maikaraga, ũrĩa mekaga, nĩgetha tũtigatuĩke atĩ tũteithagia andũ tũgacoka tũkehera. Ũmũthĩ nĩ twa decide gũthiĩ gũcerera Mwash na twana twao tuothe, na tũkore mamu wao, na tũkore andũ acio ũrĩa maikanagia, tũmenye kuma twahingũra nyũmba rĩ, gwathire atĩa, ciana ici nĩ ciakenire, hihi nĩ marĩaga na makanyua, na tũgacoka tũkamekĩra ga shopping kanini na nguo twĩ nacio tũthiĩ tũmanengererie nĩgetha tũrore ũtũro wao ũrĩa ũraikara. Na nĩkĩo ngũcokagĩria hingo ciothe we ũthiĩ na mbere na kũheana indo ciaku mũno nĩgetha gũthiĩ na mbere tũ support maũndũ-inĩ me mothe, tũgagũcokeria ngatho. Na no ngũkwĩra ndũkanoge, thiĩ na mbere na ũkorwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩtũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩtũnyita nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Twathiĩ kuona Mwash tũmateithĩrĩrie nĩgetha tuone harĩa makinyĩte, tuone maica mao ũrĩa maraikara. Na haha ndũgamĩte, haha nĩho twakorire Mwash. Ngai no akũrute thĩna-inĩ na agũtware kũndũ kũnene mũno. Despite harĩa ũrĩ, wĩhe hinya, ndũgakue ngoro na ndũgate mwĩhoko, nĩ tondũ rĩu Mwash matiũkaga kũhũra mahiga haha. Maica mao nĩ macenjirie, maũndũ mao nĩ magarũrũkire, na nĩkĩo twathiĩ kũmacerera, nĩ tũmekĩire shopping, nĩ tũmatwarĩire nguo, na tũgeka maũndũ macio mangĩ mothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũũro wao nĩ warĩkia gũkorwo ũgĩcenjia na ũndũ wothe ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩgarũrũka. Reke tũikũrũke tũthiĩ kwa Mwash, tũthiĩ tũkone ũrĩa mahana na tũmenye harĩa makinyĩtie. God bless you, nĩ tũthiĩ twĩ hamwe. Ngũririkanie thabarĩ ya mũthenya ũmũthĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩretwo New Day Housing Limited, arĩa makwendagĩria mburoti maguta maguta na ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩkũririkania nĩ atĩ mena mburoti kũndũ gwĩtagwo Joska, kilomita 10 kuma mwena wa Kangundo Road, mburoti cia 40 by 100 harĩa marakwenderia ciringi 460,000. Na ningĩ marĩ na mũgũnda ũngĩakwo petrol station ũrĩa wĩ kũrĩa mwena wa Garissa Road, kilomita 5 kuma mwena wa Mwingi, na ĩka ĩrendio 1,200. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũrĩra mburoti icio, no wanine ũkũhetũke namba cio cia thimũ, ona ningĩ ũthiĩ kũrĩa wabici-inĩ Garissa Road, Mco Plaza, room number 206 kũrĩa mwena wa Thika. Rĩu icio rĩ, ta cirutanie ũrore nĩ kĩĩ kĩho. Leta, angarie. Haya, cirutanie. Cirutanie. Mũndũ ũkamũnengera gĩake, na cia Njoroge ithe ndũkũmenya. Ĩĩ. Cia Njoroge nĩ ũkũmenya. Nĩ ũguo. Haya, kaburana reke hau ũguo. Kau nĩ kega. Kau nĩ gagũthiĩ Sunday school. Eh, mami. Gaka no gake gakuo. Eh, mami. Shika. Eh. Ĩno nguo ĩngĩ yake. Eh, mam. Eh, kaĩ ũcio maũndũ make nĩ marũngara-ĩ. Ũyũ maũndũ make. Maũndũ make nĩ maima nduma-inĩ. Ti moru. Ĩka ici ici ici. Haya, haha hena haha hena shopping shopping ĩyo no ĩrĩ o mweri mũgima ĩyo. Koguo mweri ũyũ hatirĩ maũndũ mangĩ. Na mũndũ nĩwe ciake ingĩrie. Nawe twara ciaku gwaku. Reke ici. Mũrori wakwa, o ta ũrĩa ngũmenyithirie twathiĩ itũra rĩa Kandundu gũkorwo tũkĩrora Mwaci. Mwaci nĩwe ũyũ. Kaĩ waikara serious atĩa? Haya, kuma rĩgana itigano hana atĩa? Kuma hĩndĩ ĩrĩa mwatũtigire. Ĩĩ, tamba ũmageithie ũmere rĩtwa rĩaku ta tuwe mũtangathi wambĩrĩrie hau. Ngurubu ya Karanja na andũ arĩa mateithĩtie, wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jackson Mwangi. Ũyũ etagwo atĩa? Etagwo Chantel Wairimũ. Atwĩtagwo atĩa? Chantel Wairimũ. Haya, ĩ nake mũtongoria ũyũ etagwo atĩa? We nawe wĩtagwo atĩa? To Samson Gĩthaiga. Samson Gĩthaiga. Aha. Rĩu mũkoretwo mũhana atĩa? Tũkoretwo twĩ sawa na Ngai no atũigĩte ho. Ĩĩ. Rĩu ũnjĩraga kĩroto gĩaku nĩ gũgatuĩka kĩ? Kĩroto gĩakwa hau mbere-inĩ nĩ ndaugaga no nyende gũtuĩka neurosurgeon tondũ nĩ nderirĩirie mũno, no kuma ndathiĩ na kũu ndanjirie gũtangatha practice practice na ndĩrona talent nyingĩ ona kũhunjia no Haya, ta hunjie. nĩtũgũka mũhiano rĩ, waiga nĩ ũrĩ talent ya gũtangatha, no ũtũtangathĩre? Ĩĩ. Ta tangatha tuone gũtangatha ũratangatha. Gũkũ itũra-inĩ rĩa Murang'a Nyakĩga village nĩ tũracemania na mũndũ etagwo Karanja atũreheire ũteithio ũmwe mũnene mũno. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanyũmba gaka aratwakĩire gathaka o hamwe na ngurubu yake. Mũtangathi mwĩroreri wakwa nĩ ũrona kanyũmba gaka ge sawa, ona ndirona kanyũmba kangĩ Itũra rĩrĩ. kega itũra rĩrĩ ta gaka. Ehe. Ĩĩ. Ĩ nyũmba ĩno ithe tiyo nyũmba ĩno ũkĩingĩrĩra nyũmba ĩrĩa citũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, nĩ nyũmba ĩrĩkũ ũrona njerũ mũno? Ai nĩ ĩno. Nĩ nyũmba ĩrĩkũ ũrona thaka mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ? No ĩno. No ĩno? Aya, thank you. Rĩu no ata mũndũ nĩ arĩkagĩria ũkaiga atĩrĩrĩ, ngĩribotera Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Mwangi wa Waithĩra. Mwangi wa Waithĩra. Ah, thank you. Nora nĩũrageria, so ũgũthiĩ practice, kĩu nĩ kĩheo kĩa mbere. Kĩheo kĩngĩ ũkoragwo nakĩo nĩ kĩrĩkũ? Nĩ gĩa kũhunjia. Ta hunjia, ũngĩtua nĩ kũhunjia ũrahunjia. Ngĩtua kũhunjia tohunjia mũno. Ndũngĩtũhunjĩria ithuĩ, ithuĩ haha tũkĩrĩ haha na Chantel, ithuĩ tũkĩrĩ haha. Hunjia. Rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke 12 andũ nĩ makanĩtio hinga. Na Jesu akiuga atĩrĩ, inyuĩ mwĩkagĩra maũndũ manyu nduma-inĩ no magoka ũtheri-inĩ, na inyuĩ mwĩhithaga no mũkahithũrwo. Koguo Jesu akĩruta hau ti acio meragwo, ona ithuĩ twarĩ ho, no no tũrerwo atĩ tũtige ũhinga. Reke reke tũingĩre kanitha-inĩ ya Ngai na Ngai tokorwo nĩ akũigĩte muoyo, kĩu nĩ gĩkeno kĩnene mũno tondũ gũkorwo he ũngĩ ekwendaga kuona mũthenya ũyũ no ndanawona. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu kuma rĩu kuma wambia gũthiĩ kanitha nĩ wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩigua kiugo kĩa Mwathani. Ĩĩ. Ĩĩ. Kiugo kĩa Mwathani ũkoretwo ũgĩthoma kiugo kĩa kĩa Mwathani. Ĩĩ. Hihi ũhoyaga Ngai ũkamwĩra atĩa? Hoyaga Ngai ngamwĩra andathime na arathime mũciĩ ũyũ witũ nĩgetha nĩ njũĩ ona mũgĩaka nyũmba ĩno andũ othe hena o mataiguaga wega, nĩgetha acio o acio mataiguaga wega rĩ matuonage na V8. Nĩ ũgatwarithia V8? Nĩ ngatwarithia. Na ti V8 ya hĩndĩ ĩno, V8 ya hĩndĩ ĩyo. V8 ya hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Karigana ũngĩtua kũririkana twacemanirie kũ? Gũcemania gũcemania twacemanirie nyũmba-inĩ ĩrĩa rĩa mbere twacemanirie nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa rũgongo. Ĩĩ. Nĩ wonaga tarĩ possible ta mũgaikara nyũmba njega? Ai ndionaga. No rĩu nĩ kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Ĩĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie, ta mere maũndũ marĩa macenjetie arĩa marakwĩrora hihi kuma kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Maũndũ marĩa macenjetie wa mbere nĩ gĩthomo gĩakwa. Gĩthomo gĩakwa nĩ ndĩrona kĩna improvement. Na ngona ũguo ndĩrathiĩ na mbere na mathomo makwa, ona performance no ciranyonia handũ harĩa ũrarĩ tiho thaa ici ũrĩ, tondũ ndĩ hau gabere-inĩ nĩ ndageragĩra maũndũ maingĩ nginya hagakinya handũ ngeuria atĩrĩrĩ, ndaingĩra nyũmba ĩrĩa ngenyita kĩongo tondũ gũtirĩ kĩndũ, ciana ici nini cindorete igũrũ. Rĩu na thaa ici performance nĩ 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 improvete. Hihi ũreka kĩgerio gĩaku gĩa KCPE rĩ nĩ kĩarĩ? Ndĩreka mweri 7 wa gatatũ. Ĩĩ. Na matanya maku nĩ nĩ kũnyita marks cigana? Matanya makwa nĩ 350. Hihi nĩ ũrĩ thukuru ĩrĩa wĩriragĩria ũngĩenda gũthoma, ũkaiga niĩ Ngai angĩndeithia hetũke ingĩthiĩ thukuru-inĩ ĩrĩa? Nĩ ũrĩ na thukuru ta ĩyo? Ĩĩ ndĩnayo. Ta ĩrĩkũ? Ta ĩngĩ na gũkũ hakuhĩ na kangĩ ĩtagwo Jiris. No wende gũthomera Jiris? Ĩĩ. Tũgũ promise atĩ wathoma kũu nĩkuo ũgathiĩ gũthomera? Ĩĩ. That is okay, that is given. Mũrori wakwa, toguo waigua, ahĩtũka na agĩa na 350 marks, agathiĩ gũthomera Jiris High School. No nĩ wega wĩrutanĩrie ũgĩe na marks, marks nyingĩ mũno, nĩgetha ũmenye Njiri gũthiagwo na kĩ, na tũhote kũrora maũndũ macio mothe, nĩgetha maũndũ macio mothe matuĩke ma gũkorwo makĩrũmĩrĩra na matuĩke ma kũgacĩra. Hihi mũikarĩre ũhana atĩa? Mũikarĩre wĩ sawa. Nĩ ũrarĩa wega? Ĩĩ, ndĩrona ona nĩ ndĩranora nora. Ĩĩ. Maica maku nĩ magĩrĩte? Magĩrĩte biũ. Ĩĩ. Ĩ mathĩ waku ahana atĩa nake? Onake no mwega. Na ndĩrona tũkuo tũrĩa tũramũregaga rĩu nĩ tũra nĩ tũra nĩ tũ Nĩ tũrambia kũmũnyita nyita. Thank you. That is so good, na tũrakena mũno nĩ tondũ wa ũguo tũthiĩte na mbere. Na mũrori wakwa, ta ũrĩa waigua, rũgano rwa Mwaci rũkoretwo rwĩ rũgano rwa mwanya mũno. Nĩ mwana wa bata mũno, na sister yake ĩtagwo Chantel na Gĩthaiga, nĩguo na Gĩthaiga nĩ arata aitũ, na hena mwanake ũngĩ mũrata witũ wĩtagwo Mjoro ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ambĩte kuma goro hanini, no nĩ egũcoka nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria hihi maũndũ make. Itanya rĩa ciana ici nĩ gũkorwo magĩthoma, na nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra, na ũngĩririkana kũrĩa twaimire nĩ atĩ kuma oro nyũmba ĩrĩa, rĩu mena nyũmba njega. Ũmũthĩ ndamũrehera kĩtamere. Ĩ, ũmũthĩ ndĩrona hwaĩ-inĩ ta tũkũrĩa chapo. Ndona mũtu wa chapo hau. Nĩ ndona gakuo, na gaka nĩ kerũ. Na gaka nĩ gakuo kerũ. Ĩni, nĩko ndagĩkĩra. Na nĩ ndĩrona rũciũ tũkarĩa kamũcere, rũciũ rũngĩ gakima, tondũ nĩ mwatũrehere indo mbalimbali. Thank you. Macio mothe rĩ, Ngai atuĩke wa gũkorwo akĩgocwo na maũndũ Amen. mothe matuĩke ma gũkorwo makĩagĩrĩra. Hihi ũngĩenda tũgũteithie kũ o ũgĩthiĩ, nĩ watwĩrĩte wĩna project ya no wende kwambia kũrĩithia ngũkũ na ũgĩthiaga thukuru, hihi nĩ wambĩrĩirie? Ĩ, nĩ ndanjĩrĩirie, no harĩ na challenge, tondũ ĩmwe nĩ ĩrakuire na tũramĩthĩnja tondũ wa mũrimũ. Mũramĩrĩa? Ĩ ndwaru mũramĩrĩa? Ĩ, no ĩrĩagwo. No ũtirathũkĩrwo, nyama ititeagwo? Nyama cititeagwo. Rĩu wĩna ngũkũ cigana? Ndĩna ngũkũ 4. Na nĩ ndateithĩtio ngagũrĩrwo irio kiro 10, no nĩ cithirĩte. Ĩĩ. Rĩu koguo kĩndũ gĩa bata mũno, no wende kũrĩithia ngũkũ nyingĩ? No nyende kũrĩithia ngũkũ nyingĩ ta Ruto. Ĩĩ, ngũkũ nyingĩ biũ. Ĩĩ. Ngwĩciria o toguo waigua nĩ atĩ na nĩ wega gwaka kiugũ kĩngĩ kĩega, nĩgetha at least ũkorwo ũkĩrĩithia ũrĩmi mwega, nĩgetha ũhote gũkorwo hihi maũndũ maku makorwo marega. Tũhe ũhoro wa Chantel na Gĩthaiga na Mjoro, nao mahana atĩa? Ona Gĩthaiga performance yake nĩwona nĩ kĩratuĩka namba 1. Ta reke tũtarie we Gĩthaiga, ũthomaga class kĩ? Thomaga kĩrathi gĩa gatatũ. Ndũkĩanĩrĩre ta mũndũ mũhũnu na wĩna gacati kega. Ũthomaga class? 3. Class 3. Wendaga gwatuĩka kĩ? Engineer. Wendaga gwatuĩka engineer. Nũ ũtongoragia kĩrathi kĩanyu? Nyonia. We nĩ wokaga namba 1, koguo ũkĩenda gũtuĩka engineer. We maica maku na macenjetie atĩa? Macenjetie wega. Ta kĩ ũguo? Ta mathomo. Mathomo, kũrĩa ũkomaga nĩ gwĩ sawa, nĩ ũrarĩa ũkahũna, tũkuo wĩna twega. Wow, that is wonderful. Ũcio nĩ Gĩthaiga, na o toguo mwĩrori, mwana ũyũ nĩwe ũtongoragia kĩrathi kĩao, na nĩ mwana hard working mũno, na ena itanya rĩa gũtuĩka engineer. Gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria mwana ũyũ atuĩke kĩu Ngai amũbangire. Chantal, utasema kitu? We unasoma class gani? PP2. PP2. We unataka kukua nani ukikuwa mkubwa? President. President. Wow, tumuhurire rũhĩ. Nataka kuwa president kabisa. Utakuwa president nini? Umeona maisha yako imebadilika? Ikaraga atĩa rĩu, tatwĩre? Wega. Nĩ ũkenaga nĩ gũtirani na mam? Nĩ wega. I mũthiaga na thukuru? Na nani. Na Nani na Njoro. Nani na Na Mjoro. Mwangi. Mwangi nĩwe ũgũtwaraga, mũthiaga nake. Wow, that's so good. Mwĩrori wakwa, no igua nĩ atĩ o mũndũ ro mũndũ arĩ ona kĩoneki gĩake, na maũndũ make no megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩcenjia, nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ magacĩra. Tũgũthiĩ na mbere na gũsupport ciana ici, tũthiĩ na mbere na kũmarũgamĩrĩra harĩa tũkũhota, ũrĩa Ngai angĩtũteithia, nĩgetha tũhote gũthiĩ. Andũ arĩa makoretwo makĩnjũria Mwaci kũrĩa athire, ĩra mafans maku ũrĩa ũkuo. Ĩ, ndĩrĩ o kuo. Nĩ kũrĩa rĩrĩ ndĩhithĩte mũno thikũ ici, nĩ ndĩronekana ndĩ boss. Ĩ. Nĩkĩ? Tondũ maũndũ makwa nĩ macenjirie mũno. Ĩ, ĩ. Makĩcenjia. Thikũ ici andũ matangĩithagia marangeithia. Andũ matakũgeithagia nĩ marakũgeithia. Ĩ. Ehe. Na rĩu Ngagĩkena tondũ nĩ tũtuĩkĩte na arata, nĩ ngĩte na arata aingĩ, andũ mataraceraga magacera, rĩu ndĩna arata aingĩ. Nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhoera mũciĩ wanyu? Ĩĩ, mũno mũno. Ĩĩ. Na ngakiuga atĩrĩrĩ, ndakĩneneha hau mbere rĩ, ndakĩgĩa mbia rĩ, rĩu ona ndigakĩmwĩta tondũ tũgaka ngoroba nene mũno. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũgĩtũngana nawe rĩ, na nĩ njũĩ mũrori wakwa nĩ egũkorwo agĩkĩrwo mbica rĩ, wakoragwo ũkĩhũra kagoto. Nĩ ũrĩ weciria gũcoka kũhũra kagoto-inĩ? Aca. Ndũngĩcoka kũhũra kagoto? Ndingĩcoka kũu rĩngĩ. Kũu ndũkoneka hĩndĩ ĩngĩ? Ndikonekana tondũ wa rĩrĩ, kariũa karĩa kanjinaga nĩ kanjiragia hanini. No Ndorora Njoro nĩ arerwo, ona Gĩthaiga nĩ arerwo, ararigwo arĩ mũirũ. Ah, that's so good. So tugacokia ngatho cia mwanya mũno mafans arĩa makoretwo mũkĩũria Mwangi ekũ. Mwangi ekuo na nĩwona Chantel weho na nĩwona Gĩthaiga eho na Njoro ndarĩ hamwe na ithuĩ, nĩ akorwo athiĩ handũ hangĩ. Na tũracokia ngatho cia mwanya mũno arĩa makoretwo magĩ support wĩra ũyũ na arĩa manaheana indo tũkĩrĩkia gwaka nyũmba ĩno. It's a beautiful house. Waiga nĩ muonaga na gathitima rĩu? Ĩĩ, nĩ tuonaga na nĩ gakoragwo ge kega. Gakoragwo ge sawa mũno. Gakoragwo ge sawa na maica mothe me sawa. Thank you, that is so wonderful. Macio nĩmo mawĩra marĩa tũkoragwo tũkĩenda kũigua oro mũthenya oro mũthenya, kũigua atĩ nĩ twacenjia mũtũrĩre wa mũndũ na ngoro yake nĩ yacenjia. Na ihoya rĩakwa nĩ atĩ ciana ici nĩ igũthoma. Gĩthaiga nĩ egũthoma, Chantel nĩ egũthoma, Njoro nĩ egũthoma na Mwangi nĩ egũthoma na nĩ egũkinyanĩria kĩroto gĩake. Na andũ arĩa manakorwo makiuga no mende gũ support family no tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Mwaci nĩ kũrĩkia ararĩkia thukuru na nĩ njũĩ arĩkia class 8 na matanya namo. Matanya nĩ marĩkũ? Ndamba kũrĩkia 8, ndikamba gũthiĩ kware tondũ nĩ tũgaikara ta mĩeri igana ũna, ngamba ndumbuaine na ngũkũ ciakwa, nĩme nĩme haha tũboga na thũkũma, ndigetĩkĩra rĩngĩ atĩ tũthiĩ kware kware, aca. Rĩu na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ndũrathiĩ na kũrĩa anake mathiaga? Kũu no nginya andũ mathiĩ. Ndũgĩtwĩtĩre cai. Rĩu rĩ, mafansi nĩ ndĩramwĩtĩra cai mweri 12. Ũguo nĩguo bangĩte. Ũgathiĩ mweri 12? Ĩĩ. Twarĩkia KCPE mweri 11, mweri 12 gũgakorwo Saturday, na nĩguo ndĩrenda. Ũrenda gũgathiĩ nũ ũgagũtwara na kũu ũguo? Kũu rĩ, maũndũ no kahora kahora, no tũgũbangana. Maũndũ nĩ kahora kahora nĩguo. Haya, macio mothe no tũkũbanga na nĩ njũĩ o toguo ũraiga nĩ tũkũbanga nĩgetha maica make mathiĩ na mbere gũkorwo magĩcenjia, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa hau ũguo tũkinyĩte. Koguo ndĩrenda tũrĩkĩrie, ndũkiuge ũhoro. Niĩ mafansi maku nĩ mangenetie mũno na ngaigua ndĩmendete mũno, no mũndũ no ndĩramũhoera, o mũndũ wothe ateithirie haha, Ngai aromũrathima, na onawe Ngai akũrathime makĩria. Amen. Tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa magegania mũno mwĩkĩte. Ndirĩ ndakorana na kũndũ kũngĩ magegania ta maya mekĩtwo, no ngakĩgoca Ngai, ngauga tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ haha. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Ithona nginya mamu wanyu nĩ okire. Nĩ mũtikaraga nake wega? Ĩĩ, nĩ tũikaraga nake. Ihoya rĩaku nĩ rĩacokire? Ĩĩ, nĩ rĩacokire. Wow, tũgũthiĩ tũkĩhoyaga na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mwĩrori wakwa, o toguo ndakwĩra, niĩ ndigũkwĩrĩta maũndũ maingĩ mũno, tũkĩte kũrora family ĩno ũrĩa mahana, na andũ arĩa makoretwo makĩũria Mwash ũrĩa akoretwo arĩ, mũmuone arĩ o kuo, maica make nĩ macenjirie, nĩwona nginya njuĩrĩ nĩ enjire wega, rĩu ndahũraga kware, ona nĩ aitĩte guoya. E sawa sawa, maũndũ make mothe nĩ magoro mũno, na Gĩthaiga e haha ũguo na Chantel, nĩgetha gũthiĩ na mbere tũkĩma support ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩka nĩgetha gũtigĩra atĩ maica mao nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩcenjia. Ngai akũrathime na gwĩke wega for all the support that ũkoretwo ũgĩtũnengera, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. No tũgũthiĩ tũkĩgeragia, na nĩkĩo ngwĩraga hingo ciothe thiĩ na mbere na kũnjarĩria. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda gũkinyĩra ciana icio mateithie, njarĩria, na nĩkĩo ngũheaga namba yakwa 0710 281 552, 0710 281 552. Warĩkia thukuru nĩ tũgakũgũrĩra gathimũ nĩgetha ũkorwo wĩnako, nĩgetha tisi mũndũ ũngĩenda kwaria nawe mũkorwo mũkĩanĩria nake. But for now, tũhoere Mwangi nĩ areka KCPE, na KCPE ĩrambĩrĩria mweri 7, mweri wa 7 wa wa kaigana? Wa gatatũ. Wa gatatũ. Na nĩ ihoya ritũ atĩ Ngai nĩ ekũmũteithĩrĩria na egũkorwo na conducive environment nĩgetha akorwo agĩthoma, nĩgetha atuĩke wa kũhĩtũka. Na nĩ njũĩ kwĩna tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyita na kũmũteithĩrĩria harĩa tũngĩhota. Na no ũkorwo Mwaci nĩwe ũgateithia itũra rĩrĩ, nĩwe ũgateithia bũrũri ũyũ wĩ wothe. Na no igua twĩna president haha ũguo etagwo President Chantel. Twĩnake haha ũguo na twĩna engineer twĩnake haha ũguo. Nawe ugire ũrenda gũtuĩka journalist na mũhunjia cinyitanĩire, it is communication. Tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩ support na njĩra ĩyo. Thiĩ na mbere na kwania hamwe na ithuĩ, gũ subscribe, gũ share na comment. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya, ngwĩraga gũ subscribe na gũ share gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio, no burĩ tu nĩgetha ũthiĩ na mbere gũgĩtũ support. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigiragia andũ makonana o nginya hĩndĩ tũgatũngana hĩndĩ ĩngĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Goodbye and God bless you. Thank you. Tumere bye. Thank you. Bye bye. God bless you. Thank you.